Mwathani agocwo. Amen. Ah, kaine mwega. Hinde ciothe. Asanti sana ni tondu wa guka tondu umuthi ni ndiraiguithio Ngai ni kuri undu egwika thiini wa miturire itu. Ndiraiguithio thiini wakwa ati kuri na andu makoretwo meyandikiire ati o hari handu maigirwo na hau niho hao kungikorwo gwi kundu kwera kuu ni kwa andu angi ati ni kuri indo manengeriwo ati icio nicio ciao na kungikorwo kuri indo ingi njega icio ni cia andu angi ni kuri andu mehuthagia kuringana na haria maciarairwo ni kuri andu mehuthagia kuringana na githomo kiao haria gikinyite ni kuri andu mehuthagia meringithania mwihumbire wao na andu acio angi ona ni kuri mundu wihuthagia ni tondu wa kiria ariire akiringithania na kiria onete gikirio handu akeone mundu wa tuhu muno no ndiraiguithio ruciini ruru rwa umuthi kiariria ngoro yaku na meciria wee nduri uguo wionaga na wakeri wee nduri uguo wonagwo ni andu tondu kwi mundu ndari undu ungi oi ukonie muturire wake o tiga uria aiguire gukirwo ni andu angi tiga uria aiguire akibutwo wira tondu gukiri ciugo arumiriirio wee umaga andu ungiteithia wee tutingirutithania wira kiu nikio kiugo kiria andikira andu noguo niguo oi ati wee ndangiteithika ni kuri mundu ungi na no gwitania mwahitaniria na mundu o hanini na mwari ndugu no kiugo kiria kwirire wee ndungiona mundu wee wi njongi na koguo no ngirora gicicio-ini wethaga uthaka ukawara tondu ucongi niguo muingi niguo uroneka muno tondu ucio niguo wahandirwo thiini waku na ruciini ruru rwa umuthi ni ndiraiguithio ni Ngai njaririe muturire wa mundu kiugo giki no gikorwo gitari na urutani muingi muno tondu ni kuri mahinda morutani na ni kuri mahinda monabii ndiraiguithio huthire unabii muthenya wa umuthi na ni ngwenda tuthome nawe thiini wa ibuku ria athamaki wa keri inya ukurutia muhari wemwe uikuruke uguo nginya wa mugwanja ni tugutwarithania na riri mundu wa nja wari mutumia wa mundu umwe wa titu ya ariu anabii niekaire Elisha akiuga atiri muthuri wakwa uria urari ndungata yaku niakuite nawe niuwi ati ndungata iyo yaku niretigirite Jehova na nihokete muranduri urari na thiri nake na riu airirite twana twakwa twiri aga tutue ngombo kauga atiriri nake Elisha agikimuria atiri ugukienda ngwike atia ta njira niki we nakio gwaku nyumba nake agikiuga atiri niri ndungata yaku ya mundu wa nja ndiri na kindu ona kinyumba tiga o ndigithwo ya maguta ngwenda wambe ukinyie tu hau na Ngai akurathime na agwike wega ni njuwe ni njirigite guthoma mandiko maya ihinda tungaga haha atiriri ati ona tukiendaga guthii wega no gwikaga atia ni guthukaga no uguo tiguo ndiragia uhoro waguo muthenya wa umuthi no ni ndirenda wambe woe mbica ino ya mutumia kana mutumia wa ndigwa muthuri we ararĩ wa thiritũ ya anabii koguo ararĩ ndungata ya Ngai na muthuri we no arakinyia gũkua mena mathiĩ na rĩu ningĩ haha twathoma nĩ ũgũtaũkwo atĩrĩrĩ muthuri we ona arĩ wa thiritũ ya anabii kana kano akombete kana ndakombete aiyũirie nyũmba akombete tondũ nĩ hagĩte ibataro nĩ agĩte na ibataro rĩatũmĩte akinye gũkomba na kũhanĩte oro ũguo gũgĩkinya atĩ no agĩkinya gũkua na atiga thiirĩ na gũtirĩ mũndũ wendete gũkua gatiga andũ makĩrĩha mathiĩ kana mahangaicagwo nĩ tondũ wa mathiĩ matarĩhĩte gũtirĩ mũndũ wendete inibati ona ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmaga mabengi maingĩ na arĩa makombanagĩra mbeca ũrĩa ũrakombete wonakua ũhoro wa thiĩ ũkinyaga hau kĩwatho nĩguo na rĩu rĩ haha harĩ horu tondũ rĩu rĩ arĩa nao makombetwo nĩ ũyũ warĩkĩtie gũkua warĩ wa thiritũ ya nabii rĩ nĩ mokia thutha wa mathiko ta imagine mũndũ ona rĩngĩ ndarĩkĩtie gũcakaya na haha nĩ hoko ũndũ ũngĩ wa kũmũritũhĩra mũndũ ũyũ aracakaya akĩmenyaga harĩ ona mathirĩ na andũ aya matingĩmũkirĩrĩria no moka kũgĩra kĩrĩa gĩakombeirwo mũthuri wake
mwathani agocwo na moka kugira riu marauga tondu gutikiri kiria tugwika imwana ciaku igiri nicio tukuoya tugacitue ngombo citure ciĩ ngombo nginya riria thiri ucio ukarihika na ni hagikinya hau na mutumia ucio ni athii kwi ndungata ya ngai itagwo Elisha mukaira amwira thikiriria muthuri wakwa ni akuire ari na thiri na ithuĩ ni turemetwo ni kurihanie na ciana ciakwa ũkwenda njĩkĩte kamwari kau gakerĩ nĩko kauga atĩrĩrĩ atĩ Elisha nake akĩbũnja atĩrĩ ta imagine njũkĩte ngagũitũrũrĩra mathĩna makwa mothe na wĩ ndungata ya Ngai na handũ ha kũnjĩra tondũ nĩ wakĩmenya mũndũ wĩna thirĩ endaga kũrĩhĩrwo thirĩ ũkanjũria ũngĩenda tũteithanie atĩa gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Elisha oririe mũtumia ũyũ wa ndigwa amen na atanacokia kĩũria kĩrĩa rĩ ta thikĩrĩria maandĩko macio mauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twathoma hamwe atĩ nĩkĩĩ wĩnakĩo wee wĩ mũndũ mũgĩ ũngĩrigwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nginya ciana igũkaga gũtahwo tondũ ndirĩ na gĩa kũrĩha thirĩ-rĩ angĩcoka njũrie nĩkĩĩ ndĩnakĩo atĩa hau ndĩkorwo ndĩnakĩo githĩ tikĩo ingĩandatie ngarĩha thirĩ ũcio ndĩrona mũndũ ũrathiĩ akĩng'athagia na kũrigwo kaĩ njũkire kũrĩ ũ kaĩ rĩ ũyũ ngorire mbere aranjũria twĩke atĩa ngũteithie atĩa na ngũkĩte kũmũhe mathĩna makwa njigue kana nĩ ekũnjĩra ngũgũteithia ũũ na ũũ ona itarĩkĩtie gũcokia nĩkĩĩ wĩnakĩo no nĩ ndĩraiguithio atĩrĩrĩ na stiruo tiguo kwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ kĩu aragio enakĩo rĩ nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩakuĩte kĩambĩrĩria gĩa thĩna wake gũkinya mũico kĩu ahũthagia rĩ nĩkĩo gĩakuĩte kĩhonia gĩa thĩna wake kĩu nĩkĩ ona korwo nĩ onaga ta gĩtarĩ kĩndũ tondũ kiugo kiugaga atĩrĩ mũtumia ũyũ augire niĩ mũndũ tathomera maandĩko macio nĩ marangenia atĩ niĩ ndungata yaku ya tathomera exactly ũrĩa maandĩko macio maugĩte nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ akĩmũria ũgũkĩenda ngwĩke atĩa ũgũkĩenda ngwĩke atĩa ndĩramũhe kanya ga gũcokia tanjĩra nĩkĩĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba nĩkĩĩ wĩnakĩo gwaku nyũmba nake akiuga atĩrĩ niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ ndirĩ na kĩndũ ona kĩ tiga o ndigo ya maguta abo thikĩrĩria niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ kuga erora na nĩkĩo ngwĩte kuma arĩa kĩambĩrĩria werora wĩonaga atĩa warora wonaga ũhana atĩa warora nĩ wonaga wĩkĩhonia kana ũĩ nginya ona kũngĩtanua mũcemanio wa bamĩrĩ kwĩgwo kũrutwo merĩ merĩ wee ndũgathiĩ na merĩ kaba ũgatinda ũkĩrwo watũrengwo na kwarĩkia kũrĩo wee ũthambia indo tondũ nginya magana merĩ ndũkũrutĩte nĩ tondũ wa kwĩhũthia weringithania na arĩa angĩ wee ndũrĩ kĩndũ na kuguo mũtumia ũyũ nĩ ahũthagia kĩndũ kĩu arorio nĩ Elisha gĩkĩ gwake nyũmba na nĩkĩo arauga gũtirĩ kĩndũ gĩkuo arabia ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo njacia ugire hĩndĩ ĩrĩa oririo no ũngĩ gũtigarĩte akiuga gũtirĩ tiga keho ge gĩthaka tatĩ ithe ndagatara gatako ndagatarĩ handũ agatarĩte na nĩkĩo arauga gũtirĩ akĩtigaya no keho no kau kariganĩire rĩ kau konagwo getũhũ rĩ kau gatataragwo ta mwana rĩ nĩko gacokire gũkorwo nĩko gagũitĩrĩrio maguta mwathani agocwo nĩ kwenda gũgũtwara nini ũguo ngũtware kahora ngwĩre ũhoro wa rĩrĩa ngai akorire mũndũ ũgwĩtwo musa na rĩrĩa Musa orangagia Ngai tondũ nĩ wakĩndũma nĩgetha thiĩ ngarute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ ngũthiĩ kwĩra Firaũni ũũ nake Musa akamwĩra ha tingĩnjĩtĩkia Firaũni wee nĩ ũĩ Firaũni nũ wanjĩtĩkie Ngai akĩmwĩra na Musa akĩũria Ngai agetĩkia atĩa Ngai nĩwe wandũma Ngai amũũririe atĩa no nĩkĩĩ wĩnakĩo listen to me kiugo kĩraria atĩrĩ kana Ngai oririe Musa atĩrĩrĩ nĩkĩĩ wĩnakĩo Musa agĩkiuga niĩ kĩrĩa ndĩnakĩo nĩkandĩka rũthanju no ona no ũrigwo onawe wĩ ta mũndũ atĩrĩrĩ Firaũni rĩ gwĩtĩkia atĩ nĩ Ngai watũmana rĩ kamũthĩgi karokĩra kamũthĩgi karokĩra ha nĩko gagũtũma Firaũni etĩkie onawe wĩ ta mũndũ nĩ ũkũigwo no nĩ atĩrĩrĩ kamũthĩgi gaka Musa ndarĩ ũndũ ũngĩ akoĩ akoĩ wĩra wako nĩ kũgũtha nyoka ĩrĩa angĩonire ĩ njĩra agĩthiĩ kũrĩithia mbũri kũrĩa akĩrĩithagia
wiyo yinye kako hura mahuti nige babo teke jira haria kogera na haria polisi kogera wiyo yinye nili ya mara patama higa ine eti eti rimeti ena koguo mawira makamo tekau maare mashio matato karo vajuka ugatiare mawira maagetiga mashio matato no maido ine magai kana kana gano ane kare gai ne kare nodo ke makeja moria musa koi tonyo kamo degi kaure ne kokara kiyo bere afiaoni nage shajia nage tue kanyoka agetia gweciria ati ohoro ni wathira ni wathira ri andu ao nao makirekia twao ona tuo tugituika nyoka akirigwa ngai guthia atia akirigwa guthia atia o rimwe ningi akiona nyoka iria yake yameria iria cia andu ao ni angi akahuthirie nyoka au niko gatumire Firauni etikie ni ngai utumanite tabaka kambo degi kaunde toka baradirio gukigia na iyo foto bururi mugima tabaka neko ka baradirio iguru ria mae magicenjia magituika thakame tabaka neko ka hothekire hindi iria kwagire njira iria ine itune ni kwa baradirio iguru ria mae gukigia na njira kambo degi o karia tabaka kambo degi o kau no kwa baradirio ria maro agana amareki makahotana bara tabaka karuma juo kau kau doko ingira ihiga nako rekiuma maaä we no wä onere må ndå useci å guo reona må thä we no wä hå thie tondå ndå rä å ngä å tiga å guo we wä onete tiga å rä a andå makå bangä ire tiga standardi cia andå å rä a mekä rä te no kå rä å ndå å ngä ngaio igå rå rä aku wenda gå coka rå gano-inä rwakwa igå rå rä a kanyamå gaka må ndå å yå må tumia å yå wa ndigwa arauga atä hatirä ka kä ndå gä kä arauga hatirä rä nä kä o gä gå ka kä rehe kä honia amen ha ngwenda å thomera kamå hari ga gatatå kamå hari ga gatatå nä kogwe å thomere nä getha tuone kä rahå thä ka atä a thutha å cio tå gakoiga atä rä Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ akĩmwĩra atĩa? Thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigito cia andũ othe arĩa mũtũranĩtie na andũ yo yaku ĩtigĩtie tũmaguta tũnini rĩu umagara ũgetha ingĩ citarĩ nginya maguta na ndigito akothikĩrĩria barake ngũ distract anini ndĩrenda kuga na gĩthũngũ empty jars empty vessels mathuku matarĩ ona kĩ nĩ mwarerwo atongania thĩna wake ũgũcũvwo na mathuku matarĩ kĩndũ ũgũcũvwo na mĩkimbo yateirwo mĩkimbo ĩtaroneka ĩ kĩene na nĩkĩo arerauma arĩa thiĩ mĩciĩ-inĩ thondeka ndĩkĩria kamũhari kau Elisha agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ akĩmwĩra atĩa thiĩ na kũu mĩciĩ ũkahoe ndigithũ cia andũ othe arĩa mũtaranĩtie nao na ndigithũ theri itarĩ kĩndũ ũhoe nyingĩ kwanja empty nyingĩ na thutha wa ũguo ũtonye nyũmba thutha wa ũguo coke ũtonye nyũmba wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku wĩhingĩre thĩinĩ mwĩna ariũ aku ũkĩmaitĩre ũkĩmaitĩrĩrie ndigithũ-inĩ ndigithũ ĩrĩa yaku rĩ ĩyo ũkugaga gũtirĩ rĩ ĩyo nĩyo ũrĩ oya na nĩyo ũrĩinamĩrĩria ndigithũ-inĩ ici ciothe o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩheta o ĩrĩa yaiyũra rĩ ũkamĩiga kando ĩrĩa yaiyũra rĩ ĩno angĩ yaiyũra rĩ kamũhari ga gatano tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we akĩhingĩra nyũmba mena ariũ ake nĩguo ekiai mwana iria ciarĩ cithiĩ nĩgetha ikarĩhe thirĩ no magĩkĩmũtwaragĩra ndigithũ agĩcitĩrĩria maguta wĩra wao arĩ o kũrehe mtĩ nake akanungĩrithia ithambatũ na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ndigithũ icio ciaiyũra ndigithũ icio ciaiyũra rĩ akĩra mũrũwe atĩrĩ athikĩrĩria akĩũria atĩrĩrĩ ndĩrehera ndigithũ ĩngĩ rehe ingĩ nĩ ciathira nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ hatirĩ ndigithũ ĩngĩ hatirĩ na ĩngĩ ĩtigarĩte namo maguta magĩtiga kura namo maguta marĩa rĩu magĩtiga gwĩka atĩa kura ngai akũrathime na ngwĩkĩre macio wega ngũkiraga ngeciria ũhoro ũcio ngeciria atĩrĩrĩ ta wĩcirie ũhoro wa manyamũ maya arerwo akongania
Kolo ni mwoto kuhuthira common sense. Na ni kiyo jeta wa kuhira mwoto na nitre haida mwoto. Ma wato ini maatai toka na huthira common sense. Oke kwa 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 kuhuthira uke ma wato ini maatai. Tamakana uko fail. Kondo kaya nara kuwa nani ya hinya wake. Kole ya tu mwona na hutare hinya. Kiyuga kiyuga na hoba kira rohiyoro tuhu. Agatika hinya choge. Kiyuga kiyuga na hatere. Walai wa imiwa. Wai imiwa. Johega na imenji. Come tu hai la mente, si dice che tu si chiama che ho la macchina, io ho la macchina, io ho la macchina, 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 Mogima, toyo akwa. Asiana sia kaigere, taihe sia faiya igere. Ichi, mani teta etira makaubagara. Magadye kwa jami yoyo. Muradake, tome kipa, ture amo tete, to viru maguta. Magyeshiri ya newera ala jiri ya wakue diya maplasteki. Magyeshiri ya newera wadikira abu ala apirie. No, meate, na korea koreo dogega ya fagete. Na marigua tere, aftara uvikirepo, geduku getara ateivya, kwa nako muhege yake, oke kona, mutumio timo tangiatu, leo, kinyamazi ya tareha na, tareha tamati, muthuri ya kukua, tondo no kinyamake kwa lele, muthuri ya kukua, leo draigu ya kinya ihene ya abia, leo wale shiria mekipo, eko kinya ihene ya wow. Menya mwetare magu tare eko girereria ihesi akaithia tia oyo onake ni arone kanie kurumirira muthuri we fitirathi iriarera nacio ri ndirona agisurvive ndirona kuringana na uria ndironia ngari iria arapaketwo hau andu acio ndu matire itharu acio matua gutaha matahaga rimwe marikitie andu magatwarira andu magatwarira andu magagwikira handu kando nikio kinyo kithie gitateini ukombe nduke komberwo tondu Ma
kumahe dawa matinge kuwa mato vena nabia nikemwe ye chaigo shutagirio amwanya ini maotomaya no wandia kuwa mudhenu mudhenu ni munyarare muno ginyoneka kwene ndoneka mundu oka kurehe ateithio oneka mundu oka kuritohiria andu aria ngimuturire imagine what a drive wheel mundu ngeuga arutaga wiga ati nyina aigireirwo ati niwe waiga igurene ne tondu wa thina uria mari naguo ni kuonekaga family yo tondu ni athiri acio ni o mangiya na gugituika newe uria bauga bauga akiuria wamenyana ki akiuga ikinya riri uyu akiri otengiraga kiratu na uyu ratemire ni aroneka ndararĩ na kiratu newe amen icio nicio itengiraga kiratu ukanyararwo mokarĩ athĩna ũgathekererwo ndĩrona kũndũ mathekagĩrĩrwo kũndũ meratoka othe weninani acha kwĩhoka ndũ noka ngombo na kũrĩa kũngĩ mathuku marĩa mokĩte kũhoya makahũragwo mateke ũguo menguganĩrie mwathani agocu no nĩ ndĩrona ningĩ kũndũ mathiaga meyũmĩtie mokania mageciria atĩrĩrĩ gũtiagĩte meho mathikirwo na tĩri makoyaga cembe marathikathikũri ũguo makona ũgĩthuku makongerera harĩ riti ya marĩa mekũnganĩtie magathiĩ thumu-inĩ kũndũ mathuku make mathikĩtwo matarĩ maguta makongania kũu thumu-inĩ makoya makambata namo nĩ tondũ kũrĩa nĩgwĩtirio mĩthuku no nĩ tondũ rĩrĩ aya mateire mĩthuku ĩno mationire bata wayo no ngai nĩarĩ na mũbango wayo nĩkĩo ngwĩrire ngai arĩ na mũbango waku ona macio mathikĩtwo thumu-inĩ rĩ no mekĩrĩkire maguta ona marĩa mathikĩtwo gĩthaka rĩ no mekĩrĩkire maguta wee nĩwe wĩonaga ũguo wĩonaga tondũ nĩguo wonaguo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraiguithia atĩrĩrĩ kwĩna kũiyũrĩrio ũtũrĩte wĩtĩtwo MT ona makĩhoya mahoyaga mathuku matarĩ maguta no nĩ tondũ ngai ndarenda mũndũ wĩ kĩndũ arenda wĩ ũtarĩ kĩndũ oke akũiyũrie nĩkĩo ngwĩrire ndũgoke na ũgĩ waku tiga ũke ũgĩ waku wothe kando ũke ũtarĩ kĩndũ ngai akũiyũrĩrie oke akũhũthĩre amaitho tũtiokĩte ũtungata-inĩ ũyũ tuoe onake tũtioe onake ona tũtioe gũtarĩrio ona kamwari kamwe ka baibũ tũtioe tũmĩhari tũingĩ twa baibũ tondũ ona Sunday school tũtiathire wega ona yuthiĩ gĩthio nĩ gũbangi twagucagia tũtiarĩ andũ a bata tũtingĩatarirwo harĩ andũ arĩa moĩ baibũ tũtingĩatarirwo amwe bamĩrĩ cia arĩa mangĩtarwo andũ andũ mangĩtwo nĩ andũ no oithuĩ twanonwo twĩ mtĩ ithuĩ no ithuĩ ngai anahũthĩra na njĩra ya magegania na kũrĩa karĩa tũhũthĩra na njĩra ya magegania oithuĩ tũrũgamĩte mbere yake twĩ mtĩ nĩ arĩ haha tondũ cuba yake ndĩthirĩte maguta bata nĩ tũrũgame mbere yake ona twĩ mtĩ cuba yake ndĩthirĩte maguta ithibati ona nĩ mtĩ cithiraga gũtire gwathia nabati ya andũ gũteithĩka gwakai gũtire gwathia nabati ya andũ kũhona gwakai gũtire gwathia nabati ya andũ kwambarario mwaka mũrĩ ngiri ĩmwe no mũkwambarario ona mwaka mũrĩ ngiri ikũmi no mũkwambarario ona mwaka mũrĩ arwaru ngiri ĩmwe no mũkũhona maguta mohonio rĩ meho mũrũgame mbere ya ngai wĩra mtĩ rũhia rwake igũrũ rĩaku ũguo ũkũnungĩrithio tu ũkahona ũkũnungĩrithio tu ũhorwo ũkũnungĩrithio tu ũtonga ũkũnungĩrithio tu ũgatĩĩka tondũ ũguo nĩguo ngai ekaga Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩrona andũ
ana mte ishi sidiketwa thumuine sidiketwa teline na munyaretwa kwa nyumo no tondu guoka mundu ngianja undu onaguo na noyo horo wa mani ati ona riria mukwirwa mukchamania nigetha muheane mawoni ti mawoni makoragwo makienda ni mbeca tondu ona ngigia mawoni maingi na nduri mbeca uhoro wa ma uhoro wa ma Ane joy hard for your man, a seman your family, the way they go in water. No more can you tell me. Or your Quana or Mamma to Maria Moka and Amoso. Aka, Yakamo Tigera. Now you have your Koro Yakanwa. Alapoe Akira. The Kyo, you don't want your name. You don't want the edges. Like a come out there, you give up too. But we're not going to go, yeah? No, I have to put that on Guillermo Moto and take an Adore Luta. You got to do a cake. Yeah, I got your own pepper. We aren't. I got your area. And I got a hook out of the day. They were behind you. I'm going to go to the house. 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 I'm going